Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu nĩ twagũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ mwega nĩ ũndũ wega waku na ũtugi waku korwo hamwe na ithuĩ tũkĩĩruta tũthomithia ngora ngoro ciitũ aria na ithuĩ nĩgetha tũigue na tũtaũkwo nĩ wendi waku baba tũtherie aria na ithuĩ ngora matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu mwathani witũ amen. Mũthikĩrĩria wakwa kũrĩ mũthenya wa ira nĩ tũrerutire gĩtũmi kĩa hekarũ ũguo ngũhutia na ihenya mũno tondũ lesson itũ ĩrathiĩ na mbere na hekarũ na ngwĩre atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmi tũratũmire twĩrute hekarũ nĩ tondũ gũtirĩ njĩra ĩngĩ ona ĩmwe ngai athondekete ya ũhonokio tiga hekarũ kĩu rĩrĩa gĩgĩũka atĩrĩrĩ hekarũ yarĩ kuo werũ-inĩ na ĩgĩcoka ĩgĩthario nĩ Roma mwaka wa 70 AD na gũtirĩ hekarũ ĩngĩ thĩinĩ wa Isiraeli tũkũhonokia atĩa hau nĩho ndĩrenda tũke tondũ hekarũ nĩ na bata mũno mũthikĩrĩria wakwa thĩinĩ wa wĩruti witũ na kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũgũthiĩ na hekarũ tũthiĩ nginya tũkinye mũciĩ wa matu-inĩ tũcoke tuume hekarũ thĩinĩ mũciĩ wa matu-inĩ tũcoke tũke thĩinĩ wa thĩnjĩro atĩrĩ tũtanathiĩ rĩ wenda gũkwĩra wĩruti witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũgũkorwo thĩinĩ wa Danieli 8 na Danieli 8 no ta ũrĩa ndĩramwĩrire nĩ gũcoka twacoka na thutha twakinyirie Danieli 7 twakinya Danieli 7 tũgĩthiĩ kũgũrĩrwo 13 twathiĩ kũgũrĩrwo 13 tũgĩthiĩ 14 17 na 18 tũkĩhutia rĩu tũracoka na thutha nĩgetha tũcoke Danieli 8 na nĩgetha Danieli 8 ĩtũtware kũgũrĩrwo 19 na ĩtũtware kũgũrĩrio 20 na 21 tũrĩkio rathi witũ wa Danieli na kũgũrĩrio tũrĩ mũthikĩrĩria wakwa ndũmĩrĩri ĩno ndĩrakwĩrire ndĩmĩakĩte thĩinĩ wa maũndũ matatũ ndũmĩrĩri ya araika atatũ akũgũrĩrio 14 mwari wa 6 nginya 12 tĩrĩrĩ mũrata wakwa arĩa andũ arĩa matararĩho rĩ tũraria kĩ tũkĩgweta ũhoro wa hekarũ ndĩrakwĩrire ĩyo nĩyo hekarũ ĩrĩa yakĩtwo werũ-inĩ yetagwo sanctuary kana tabernacle tondũ nĩyo Musa erirwo ake tondũ yarĩ ya kũhama makũra haha magathiĩ harĩa hangĩ mewerũ-inĩ mĩaka 40 makamunya ĩgakuo nĩ ciana cia Lawi ĩgathiĩ kambo rĩngĩ na nĩgetha Ngai atwarane nao arĩ itu-inĩ rĩu ũrona hau ũguo nĩguo hekarũ yarĩ ndĩrakwĩra yarĩ na hekarũ ĩmwe yagaĩrĩtwo maita matatũ na ndĩrakwĩra maita macio matatũ no ũndũ ũmwe na Trinity ĩrĩa tũgwetaga nĩkĩo Ngai witũ hingo ciothe akoragwo tugaga nĩ ũtatũ mũtheru ũguo twarĩ na outer court rũgiri rũrũ rwanaka rũthiũrũrũkĩirie hau rũgiri rũu nĩruo rwathiũrũrũkĩirie hekarũ ĩyo nĩyo nyũmba hekarũ ĩ ng'ima no nyũmba ĩyo rĩ rũgiri rũu rĩ yetagwo outer court gũkũ nja ya hekarũ rĩ nĩkuo andũ mokaga magaikara ona andũ a ndũrĩrĩ matiarĩ na rũtha gũkuhĩrĩria rũgiri rũu nakuo thĩinĩ rĩ kũu court yard rĩ kũu thĩinĩ rumu ĩyo rĩ gatagatĩ gũgakwo nyũmba ĩngĩ yarĩ na rumu igĩrĩ nyũmba ĩyo ndĩrakwĩra nĩ harĩa hatheru na harĩa hatheru hatheru ũguo nĩ kuga atĩa ngwĩra na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kuga ũrona nyũmba ĩmwe no ĩgaĩtwo tito ũrĩa twakaga ĩgakwo ĩgekĩrwo mũrango ũmwe tu harĩa yarĩ na mũrango ũmwe nĩgetha mũingĩre na mũrango ũmwe yarĩga kũingĩra na mũrango ũmwe rĩ ũgakora kĩgongona wakora kĩgongona nĩ kĩgongona kĩa rũthuku nĩkĩo gĩacinagĩrwo mbũri na nĩkĩo kĩrutagĩrwo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kĩu nĩkĩo mũtharaba ũcio nĩguo mũtharaba warĩkia kuma mũtharaba rĩ tũgoka tũgakora rũĩ rwa gũbatithĩria andũ nĩyo yarĩ mbakũri ya maĩ kuma hau ũkaingĩra thĩinĩ wa mũrango ũngĩ kanyũmba ĩyo yagaĩtwo rumu igĩrĩ ũgakora rumu ĩngĩ ĩmwe nayo rumu ĩno yetagwo harĩa hatheru naho harĩ na mũtĩ wa gwĩkĩrwo matawa na metha ya mĩgate 12 ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũtĩ ũcio rĩ mĩtĩ ĩyo matawa macio 7 nĩ makanitha marĩa 7 kũgũrini ĩmwe mwari wa 7 na 11 nginya 18 na matawa macio no mo njata iria Jesu anyitire thĩinĩ wa kũgũrĩrio nĩo araika arĩa 7 a makanitha macio 7 in other words history yothe ya kanitha yonanagio hau na mwena ũyũ ũngĩ na maguta ndĩrakwĩra maguta marĩa mekagĩrwo matawa macio nĩ ma mĩtamaiyũ mĩtamaiyũ ĩyo rĩ mĩtamaiyũ ĩyo ma mũtamaiyũ ũcio rĩ nĩ kuga maguta ma olive ti mũcumaa kana maguta mangĩ o mothe tondũ marĩ gĩtũmi kĩa roho mũtheru warĩkia kuma hau ũrona mĩgate ĩyo mĩgate 12 na mĩgate ĩyo ndĩarugĩtwo na o mũthenya yarugagwo mũthenya ũmwe wa thabatũ ĩkarĩo thabatũ ĩno ĩngĩ
irashokiyoge nabivyiriga ipeke yao ndirakwira ne horo wa ngai kirikano kiria kero na kiria gikuru nikio ndeiga gukirwo ndokemwe aiga guirwo ndoigire migateta ndatu itandatu ndiraguthomera thini wa ucokeria mathani nyanya muhari wa ithatu mathani arauga toirio shiki turagia mundu muoyo no ne kigo yothe kiumite kanu ka ngai na njirenge ne kuga atiriri ne kuga ne nginya turie mugate wa muoyo na niguo kiugo kia ngai nikio athijiri kai maiga amegateo uma uturona gatagati ka nyumba yo hari na kagongona kanini gacinagirwo mahuti maria manungu wega muno na mahuti macio ngai akira mutha atiri thini wa ibukuri athama 29 ngucokeria mathani matikana ona thama 29 gutikana ge mundu ona uri ku thini wa thi ugathondeka mutukanio cio wa mahuti macio ati acinire mundu mukuo kana arute igongona ri macio matikana cinwo kundu kungitiga hekaru thini na machinero hau tondu ni mahoya matheru niguo thini wa kuguriri 15 mwari wa mbere nginya 5 ati macio ni mahoya matheru ndogwera uma hau ni yatwaraga mahoya mbere ya ngai riu menyere ucio ni undu tangigeria gwika gucina mahuti macio kana guthondeka composition iyo ya mahuti macio manungi wega uguo ngai erete Musa ungithondeka ngai aruga ni abomination na ni ukuragwo ni ngai ni autwira cira turakwira atiriri wauma hau ugathie kanyumba karia gatheru gatheru gutiari kindu kingi thiini tiga ithanduku ria wira na kagagitwo na gitamba ya gitune gitama kitungu muno kiohetwo itamba ithatu hamwe kia buru ya papo na kia red na white maguruini ikaingira na uguo ati ona ukiingira ndukuhingura uguo uguthie uke ukweheria kimwe uingire uguo herie kiu kingi uguo gutiri hindi mundu uri uri nja thiini wa kanyumba karia kanja angiona kiria kiri thiini kuingagirwo muthenya umwe mwaka mweri 10 mweri wa kenda karere no turi ni muthinjiri ngai uria munene na gitama giki nikio giatukire muthenya uria Jesu ahambirwo mutharaba-ini na njira ingi atia igongona na wira wothe wa hekaru ukirika muthenya uria Jesu ahambirwo mutharaba-ini kenge kwira muthikiriria wakwa ani ngwenda uthikiririe wega muno mwathani witu Jesu arakwira atiriri niwe wathondekire mubango uyu niguo turathomire thiini wa thama 45 muhari wa kenda ati umenye wake o uria ndakuonirie wake na indo ciothe uguo ndakuonirie niki tondu uguo niguo ngai witu endaga tondu niyo njira ya gukuhonokia we na niyo njira ya igotiri ya matu-ini thikiriria uigue atiri undu ungikorwo ugithie oro na hanini tiga o uguo tondu uyo niyo njira iri ya ngai athondekete ya gutuhonokia na gukuhonokia na kuhonokia andu aria angi riu ri kiuria giroka haha niki gi gutuma ngai witu auge njira ciake iri thiini wa hekaru na tiga tuigue njira cia mwathani ri iri thiini wa hekaru niki gi gutuma ikorwo iri thiini wa hekaru niho ndirenda gukwira atiriri uthikiririe na njira njega nigetha uhote gutaukwo niriri gitumi ni tondu nigetha Kristo oke guku thiri niwe wathondekire mubango uyu na no nginya angiokire agereire hekaru aumite haria hatheru no ukoragwo ho ni ngai arikia guka ri aoke guku thi atuike mundu aciarwo ni mutumia wetagwo Mariamu acoke akue ithenya ria mehia maitu ndirakwira atiriri hindi iria againgagirwo handu haha hatheru hatheru ri hatirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩakoragwo ho tiga ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira ndĩrakuonirie ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ngai erĩte Musa arĩũka agaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa tha agatuohera mehia tondũ mathani ma ngai marĩ kũu nĩkĩ gĩatũmire Jesu aume haha hatheru na haha nĩho ngai arauga araikara ithandũkũ-inĩ rĩu nĩ ngai waikaraga no haha thĩinĩ wa hekaru ya werũ-inĩ kana ĩrĩa yakirwo nĩ Solomon nĩ mathani ma ngai maikaraga marĩa arĩ mo mũtugo wa ngai wanyita wega hau mũrata wakwa ũmũthikĩrĩria nĩ wĩruti twĩ naguo ũnyite mathani ma ngai mareflectaga mũtugo wa ngai ũguo nĩ mwaigĩte ithandũkũ-inĩ rĩu na hakagĩa na riri wa ngai na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩingĩra rĩu kĩrore ũrĩa mwathani witũ ekire mwathani witũ atumire mũciĩ wa matu-inĩ auma mũciĩ wa matu-inĩ agĩũka gũkũ thĩ ndĩrenda tũthoke o harĩa hekaru-inĩ nguonie ũrĩa ngai witũ aroka mwathani auma mũciĩ hekaru ya matu-inĩ aikũrũka gũkũ thĩ aumĩte harĩa hatheru aratwĩrire atĩa thĩinĩ wa Mathayo 11 mũhari wa 27 atĩ gũtirĩ ũĩ ithe tiga mũriũ na gũtirĩ ũĩ mũriũ tiga ithe kana ũrĩa mũriũ endaga kuonia
Jesu arenda gutwira atia no uria waumire igoro ugwo Jesu na ukagociarwo ni gukoka etua mwana ingiranda ya Maria auma igoro tondu ari kuo mbere yo agakiuga atia auma haure okire agereire hekaru ini thini tondu thinguyu ni wake uhoro ni wake Johana emwe muhari wa mbere okiambiriria uhoro wari kuo no uhoro watuire o hari ngai no uhoro wari ngai ucio uhoro ri niwe wagiukire agituika utheri utheri uria uhatheragira andu tiga ngutware hekaru ya karumukara gathini uigwe Jesu uri aroka indo icio niwe cionanagia okiambiriria uhoro wari kuo naguo uhoro watuire hari ngai naguo uhoro wari ngai ucio uhoro ni agituire hari ngai okiambiriria indo ciothe ikigia na undu wake na kindu ogiothe kiria kigiite gutire kiagiire atari ho ona kimwe theini wake nikuo kwari muoyo naguo muoyo ucio niguo utheri wa andu na utheri ni utuire utherete ndumaini nayo nduma ndi yauhotire Mwathani akwira atiriri kanyumba gaka gatheru gatheru ri niwe indo icio cionanagia niwe utheri niwe kiugo migateno ona nowe watheragira andu na nitwirirwo to irio ituragia andu muo ni kiugo kia ngai ugu uhoro ri githongo kiuga and the word was with god the word uhoro and the word was god ugu ni kuga atiriri uhoro uyu wari ngai na uhoro uyu watuire hari ngai jesu akihituka hau oka ri agekate ithe ndagiciarirwo ni mutumia gutwo miri agaciarirwo Bethlehemu agiikara akirite ki miaka 30 mwaka wa 27 agiikuruka thiini wa Johana emweri muhari wainyorerwo niguo okire mundu wareketio ni ngai wetagwo Johana mundu ucio okire ni undu wa uira oumbire uhoro wa utheri nigetha andu othe metikie ati ni undu wake na tiwe utheri ucio okire nigetha oumbire uhoro waguo utheri ucio Johana agiciarwo ari forana na niwe Elija uria wokire ihinda ndira guthomithirie Elija wa ihinda riu ri agioka mbere ya Jesu nigetha arute wira omwe tu na arikia akirengwo kiongo hatiri undu ungigwathire riria Johana athire agithi werũ-inĩ agira andu okũrĩa rũĩ rwa Jorodani Jesu akimũkora okuo amũkora ri akiuga ona indũrũme ya Ngai ĩrĩa ya gũthengia mehia ma kĩrĩndĩ ithe tiguo augire akoguo-rĩ thĩinĩ wa Johana wa mbere 35-rĩ ningĩ mũthenya ũngĩ Johana agĩkorwo arũngĩ mena arutwo ake erĩ agĩcũthĩrĩria Jesu akiuga onai gatũrũme ka Ngai na arutwo acio erĩ maiguire ũguo-rĩ magĩkĩmomĩrĩra nake Jesu akĩhũgũka akĩmona mamumĩte thutha akĩmoria nĩ atĩa mũkwenda nao makĩmwĩra atĩrĩ rabii ũguo nĩguo wataũrwo nĩ ta kuga mũrutani uraraga kũ akĩmera ũkai nĩ mũkuona magĩthiĩ makĩona harĩa araraga magĩikara hamwe nake atĩrĩrĩ Jesu athiĩ aingĩra mbakũri ĩno ndĩrenda gũkũruta matu-inĩ nĩgetha wone ũrĩa tũthiaga matu-inĩ tũtanathiĩ gũthoma cira wa Ngai Jesu nĩ auma harĩa hatheru haithe aikũrũka aingĩra atuonia indo iria ciothe atũreheire cia gũtuonia acoka oka akora Johana abatithio abatithio-rĩ nĩkĩĩ Jesu akire auma mũĩ roho agĩikũrũka ta ndutura igũrũ rĩake akiuga ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũiguagei na mũmwathĩke ũira ũkĩrutwo nĩ Johana ũira ũkĩrutwo nĩ matu-inĩ ũira ũkĩrutwo nĩ Ngai nĩkĩ thĩinĩ wa marũa ma Johana wa mbere 3 noguo tũrerwo ũira nĩ nginya ũrutwo nĩ andũ 3 nĩgetha ũndũ ũkinyanĩre thĩinĩ wa Bibilia nĩ nginya ũrutĩrwo ũira nĩ andũ 3 Jesu arutĩirwo ũira nĩ andũ acio 3 arutĩirwo ũira nĩ andũ 3 eni nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ aiya tatiga nĩ gũthomere atĩ gũkũ thĩ aira nĩ aigana nĩ 3 ĩ matu-inĩ nĩ 3 reke ngũthomere nondũ nĩ ngwenda ũnyite handũ hau na nĩ handũ hega mũno nĩ ngũhonora nĩ handĩra thĩinĩ wa marũa ma Johana wa mbere aratwĩra gũkũ thĩ aira nĩ 3 nĩ maĩ na roho na kĩ mwaki na indo icio nocio Jesu witũ aroka akonania the testimony tondũ Ngai ndarenda wĩtĩkie o hatarĩ na gĩtũmi ona ona hanini nĩ ũndũ nĩ arenda ũtuĩke atĩrĩrĩ Johana 5 mũhari
wa inya nigo korwo kiria giothe giciaritwo ni ngai ni gitoragia uhoro wa guku thi naguo utoria utoretio uhoro wa thi atiriri ni gwitikia gwitu uria utoragia uhoro wa guku thi tiga uria wetikitie Jesu niwe muru wa ngai we niwe wokire uhoro ini wa mai na thakame wa Jesu Kristu dokire uhoro ini wa mai moiki okire uhoro ini wa mai na thakame na roho niwe muira ni gwituike roho niwe uira wa niwe uhoro uria wama amu aire ni atatu igoro neo ithe witu na roho mutheru nao atatu ni umwe guku thi nakuo aire ni atatu ni roho na mai na thakame Jesu Kristu arautirwo uira roho akaruta everything wa Elijah agachoka akavatithio mai macio na nikira ugwe thini wa Johana ithatu mwari wa gatatu wa kana wa gatano utangiciarwo na mai gutiri kuno thamaki wa ngai agachoka akauga tondu uria ngai endete kiriri ya uku thi mwari 16 arutire muru wake wa mumwe getha uria wothe ukamwitikira ndakore akagia na muwe wa tene na tene tarora murata wa mwathani Jesu ni avatithio niki atigara atigaria kendo kimwe guthie kigongona ine kiria kiarutagirwo gatorume tondu karutagwo thakame yaitwo ni ndirakuheire rugano ruothe ria ingagirio hekaruthini akihujia miaka 3 na nuthu na miaka 3 na nuthu Jesu agithiruka Jerusalemu guothe Israeli guothe akihonia andu agika maundu maingi riria muthenya wakinyire akiuga atiriri ihinda ni riakinya muru wa mundu aneanwo toria uhoro wake wandikitwo maandiko-ini Jesu aingirire Jerusalemu thayo mirongo ina ithatu akini kiumia kiu tugaga thiku icio cia muico cia kuingira cia mwathani kuingira Jerusalemu agithambia hekaru akirutirwo raria mathagia indo kou agicoka agiikara kou akiria giathe muthenya wa ramithi juma akiumagario itura agitwarwo kigongona-ini giki agicinwo agituika kaburi karia gathinjagwo mwathani rau mari hatheru na ingira hari hatheru hatheru igoro aingera thiini wa gutuhe uhoro mwega aabatithio acoka atwarwo kigongona-ini aruwe ndurume ya ngai Jesu ndacokire hekaru iyo ringi tondu ndari undu ungi angiekire nigetha acokere yo tondu ndangicokera yo ni athie auma hau mwathani witu ariuka muthenya wa mbere wa kiumia hatiri undu ungi Jesu ekire tiga kwambata matu-ini atumwe mwe muhari wa inyanya na kenda ni ithue na ithue ni ati atwekaga utangiciarwo na mai na roho ri ndungiingirwo thamaki-ini wa ngai uguo ithue ni ithue tuthiaga hekaru-ini muthenya wa umuthi tuthiaga atia twambaga tukahunjĩria ũhoro ũrĩa mwega sawa ngai tathikĩrĩria ũigue twarĩkia kũhunjĩria ũhoro ũrĩa mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kristo twaũnyita tũkamenya mehia maitũ tũgakinya ikinya rĩa mbere rĩa kwĩrira tũkahera twarĩkia kũhera-rĩ tũkaumbũra tũkagarũrũka hatirĩ ũndũ ũngĩ hangĩũka tũkamenya tũrĩehia na tũrĩatuĩre gĩkuo na mũciara wa mehia nĩkĩ nĩ gĩkuo mwathani akiuga mũndũ wothe ũkwenda kũnũmĩrĩra erege oe mũtĩ wake wa kwambĩrwo abo tũtioyaga mũtĩ mũcore mũtĩ mwake tũgakua tondũ ona tũngĩambwo hau tũtingĩhonokia ũguo twĩtĩkagia na wĩtĩkio twarĩkia gwĩtĩkia na wĩtĩkio-rĩ tũkaumbũrĩra Jesu lakini nĩ nginya tũkue kĩroho tũgakua rĩu na faith tũgathiĩ hau nĩho tũtwaragwo mũtharaba-inĩ tũgakuĩra hau magũrũ-inĩ ma Jesu tũgetĩkĩra igongona rĩu rĩa Kristu tũgetĩkĩra nĩwe watũkuĩrire na andũ aingĩ managerie nginya gũkua mĩtĩ makĩamba ndũkũhonoka ũririkana Jesu akĩambwo harĩ na icierĩ na mũtĩ ũtarĩ mũtĩ igũrũ wake matiahonokirio nĩ mĩtĩ ĩyo ona ũrĩa werirĩire Jesu erirwo nĩ ngakũhonokia tondũ ti mũtĩ ũcio ũhonokagia mũndũ nĩ gĩĩko kĩrĩa Jesu ekire gĩa gũkuĩra mehia maitũ na nĩkĩo ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ mbũri ĩrĩa ya Azazeli ĩrĩa ĩtaigagĩrĩrwo mehia-rĩ ĩyo ya mũcukari-rĩ ĩno ĩngĩ yaigagĩrĩrwo mehia-rĩ nĩkĩ gĩatũmire ĩtuo mbũri na tigatũrũme nĩ tondũ mbũri ĩyo nĩ mehia nĩ ya gũkua mehia mĩaka yothe Kristo hĩndĩ ĩyo areka maũndũ maya mothe nginya agĩciara akĩbatithagio ndarĩ na mehia ithuĩ tũbatithagio tondũ nĩ twakua nĩgetha tũriũke rĩngĩ twĩ thĩinĩ wa Kristo tũmwe aroma ithathatũ mũhari wa mbere nginya ithathatũ na ĩgathiĩ nginya aroma mũgwanja ĩratũhe analogy ya mũtumia ĩkauga mũtumia-rĩ angĩkorwo mũrũme muoyo wahike-rĩ nĩ matuagwo mũmaraya na mũtharia no mũrũme angĩkua-rĩ arĩ na rũtha rwa kũhika tũgakĩũria atĩrĩrĩ tondũ mbere twarĩ nĩguo Paulo aroria thĩinĩ wa Roma mũgwanja twarĩ atumia a mũndũ ũngĩ-rĩ no wakuire nĩ ithuĩ kana nĩ mũndũ ũcio nĩgetha tũgĩe na rũtha rwa kũhikio nĩ ũngĩ na tondũ watho ndũkuaga-rĩ
uthikereria analogy no nejaga muno watho ndwakuire so no wakuire ni ithwe tukuaga tukagia na rutha wakuriukira thini wa mundu ungi tondu watho urauga nitunite watho tukue na tukahenio ni mundu gutire no motaunite watho tondu watho uyu tutiunaga ni undu wakuinywa johi uri aigwa ukiruka kunywa thigara kana kuruma mundu kwenda kana gwika tuciaragwo turi ehia kihumo tondu tukoragwo turi ehia tondu twiciana cia muhia witagwo Adamu Aroma ithano muhari wa 12 Adamu wa mbere atureheire gikuo tondu ni ehirie Adamu wa keri ri aratureherera muoyo na niwe Kristo riu ari o the mali theini wa Adamu wa mbere riu makiendaga na matekwenda ni matuireirwo gukua nikio Kristo okire agikuo agikuo kiu kiao nigetha na wari o the megwitikira igongona riu ria Kristo maciarwo theini wa Kristo maonokio matuike akugaya na nikio kurerwa ati thini wa Johana emwe imwari wa 12 okire kuri andu ake mwene nao makimurega no riri aria othe mamwitikirire makihotithio gutuika ciana cia ngai ire ite ciari tuone kwenda kwa mwiri na thakame tika kwenda kwa ngai murata wa mwathani hwaini wa muthe wiruti bitorenda gukwira ati Atire jirenge tiga jirewa ya hekaru nikyo dira kutho omidhi. Nitondu iradhi nambere mwishi wa mtu inumudhenya wa mwudhi. The services are still going on. Na idhuwode nige that wetekere Kristo neginya tuta ukuone idho ya hekaru. Neginya. Na nikyo na ya hudi todu ni mare gire Kristo li. Matura wa marira ka nimegu waka hekaru. Nimegu waka hekaru. Marenda waka niki. Marenda waka todu matire handu manke hoera. No idhuwe ni towe ya tiredhi ni wa aibirania nyanya muhari we mwe na kenda muhari we mwe twi na muthinjiri ngai uri munene muci wa matwini na ni ora turutira igongona tutirabatara muthinjiri ngai unge gukuthi muthinjiri witu hakaru iri etake tuona moko mahandu guthomera hau ata kuga hau muhunjia nawe urati ndoge twira hotangithoma mandiko ke guthomere ni tondu riri niguo mandiko marauga na nigetha uigwe uhoro uyu ni mwega muno hekaru Leure haworo wa maundu macio twamwira ri undu uria wivata makiria ni uyu ati ni turi na muthinjiri ngai munene utarie o uguo nake ni aikarite thi mwena wa urio wa gitikia uthamaki kiria gia kura igu utarie o ta muthinjiri munene uria wakoragwo thiini wa hekaru ino uguo twi na muthinjiri ureka the same services no areko are muci hekaru ya matwini nake ni mutungatiri wa handu haria hatheru Wage ikaro kiria kiama o kiria giakirwo ni mwathani na ti mundu na riri muthinjiri ngai munene wothe ni atuagwo wa kurutira ngai maruta maigongona na tondu wa uguo ri ucio nake no nginya akorwo ena kindu gia kuruta ucio no nginya aruta gatorume waririkana karuta ndegwa yake akaruta mburigiri Kristo araruta nake thakame yake mwene amen ngai witu akurathime Kristo araruta na thakame yake mwene ni waronia watho wa ngai atiriri nie ni ndahingirie watho wothe na irihiriria waugite aria marehe makue ni ndirakuire uguo Kristo atuikire muici ni undu waku agituika muragani ni undu waku agituika mutharia ni undu waku akiabwo muteini mehia tehitie akiigirirwo mehia mathi ngima na niho ndirakuiriria atiriri just money riria Jesu ararirwo tuku akahoya ni mehia macio mamuritohagira tikumakio makagio ni kuhukua haria mutharaba-ini ucio ndo makagia Jesu Jesu makio ni kuigirwo mehia atari acha manamu atari o mehia na ndekita mehia na ni mari muru muno na tondu gitumi kia muri ni matumire ngai ithe amwehererio thiu ni ithe onire muriu ari mehia on the cross that was the offense of the cross akiona muriu ni atuika mehia na kirumi giki uririkane kiarumitwo ni ciana cia Isiraeli imwe irugamite muri muri wa Gerasimu na iri gikiri makiria kingi makirwo manire mauge atiriri kugwatwo ni kirumire ni mundu wothe mwambe mute iguru that doesn't matter what you have done but so long as no cross by wa mute iguru wabo wi mugwate ni kirumi kiu gekirwo niki nigithe gikanyita muru wa ngai abo mute iguru akuwe kirumi gethe tondare na mehia na kirumi niki kirumi tire hia rimwe particular ni mehia maria meagio ni andu othe thiini wa thi atiriri murata wa mwathani hekaru iyo Jesu witu ambata tutiri na njira ingi ni nginya tuikire hekaru na hatiri mundu ukuhonoka atahitukiire njira iyo tondu twarikia gukinya mutharaba-ini tuune maru hau twirire Jesu twetikire thakame yake turoragio ruwi turi akuo no tuthiaga tukiinaga
ukingoni mwa Yordani o uria mundu abatithagio na niyo haha riu murata wakwa ndirakwirire shaitani ni oi makinya maya mothe kindu kia mbere kira shaitani angithukia niki ni ngwatanirwo yaku no batithio haha wathi guthikwo ni kiathukirio batithio ni wangu mutharaba ini twetekagira ona ko tutira umenya no ubatithio akimenya haha niho murathikwo mukario kamurieru ucio agithukia ni nginyo batithio no batithio wa ma ubatithio wa ma ni gutire mundu uthikagwo maguru agatigwo kiongo utire mundu uthikagwo mutwe agatigwo maguru tuguthikaga litarari we muoyo maini ukaumbuka niguo Paulo arauga thini wa Roma ithathatu na nigetha wone ndungihota gwika undu ungi na ndungigarura uria Ngai atuite tondu riri aiko Jesu we mwenyewe ni agutoboka kuo ri we nikigi kugirio toboke tondu riri we urarwa ati to nginya mwathani aratoboka Johana akarega kamwira no o nginya ubatithie tondu uguo niguo kuri agathika maini hakiri uguo ri nitukiuge ati nituture twehagia niguo wega wa Ngai uinge Aroma ithatu muhari wa mbere he kurwaga gutuika uguo kaithu aria twakuire tugithengerio uhoroini wa kwihia ri oguthengari tungigitura ati twehagia kai motoe ithu othe riria twabatithirio tutonyo thini wa Kristo Jesu twabatithirio tutonyo thini wa gukua gwake tondu ucio twa batithio ri ni guthikwo twathikirwo hamwe nake gikuini kiu nigetha o ta uria Kristo ariukirio akiuma kuri aria akuo ri na hinya wa riri wa ithe witu ri ona ithue tuture muturire wa muoyo mweru amu twekirwo uguo amu twagikorwo uguo ni guciarithanio twaciarithanirio nake ri ona ngerekano ri kiu gia gukua gwake ri no taguo gutura tu no taguo tugutura tuciarithanitio nake na ngerekano ya kuriuka gwake ona tu the system is very simple na ni kia ndoinge maremagwo ni gwitikira ni wakinya mutharabaini kigongona kiu Jesu akwire na ni wona kiragira tuma Jesu oke kunina wira wa hekalu tondu ni awoya atuonetie iri kiria twitaga typology guthi ndirathi kurikiriria ni ata wa mwathani muthikiriria wakwa we woka online tureruta hekalu wira wa hekalu no honokio the plan of redemption na ni kio urona mwihia ni nginya akinye mutharabaini kigongona-ini giki kia ruthuku arekia gukinya haho ri maratwa mwathani ri agoka agakua hau ndungithi mutharabaini umi ori muoyo kana mwathani athi hau ni umire muoyo akuire tu ona ici aria mabirwo makuire tu ona mundu wothe utwaga gukinyonga ri ni akiukagira mwathani ni nginya ngi akuire ona gutuika shaitani ni agereria kumuthaitha ndagakue wihonokie okorwo wi muru wa Ngai Jesu ni akiehonokirie korwo ni gwendaga no riu ri ni mi angiehonokirie kana ni ithua ngiehonokirie ona ithi ati amutiganiria hau akirira eroi eroi rama sabakitani udiganirie niki Jesu daigana kuma mutharabaini he gave his soul na ni gwara uga ni kwiheana eheanire ona nginya gukua gikuo giathoni kia mutharabaini Afilipi igire muhari wa ithano na ithathatu giai na ngoro ire ari na Kristo iria ya kwinyia ona gukorwo ahianaine na iganaine na Ngai ri daigana kuona ucio ni undu wa kwigwatira no kwineana eneanire akiaya gukua o gikuo kiria giathoni kia mutharabaini tiri murata wa mwathani Yesu Kristo arekia ithue tukabatithio twabatithio nikii twekaga tugatonya haria hatheru hatheru Kristo agatuhe roho wake agatuhe roho wake na nikio arera atumu mutikaume Jerusalem nginya mureherwo roho mutheru makirerwo muthenya wa Pentecost tutuire uguo niguo Ngai agakuhe roho hindi iyo wauma ukahia na matawa maria mugwanja magakwarira ugacoka ukambiriria kuria kiugo kia Ngai o muthenya ni nginya uhoe na uthome Bible korwo ndå thomaga baibå ndå rarä a irio cia kå igana na ciana iria itarä aga irio cia kå igana rä nä igwaraga må rimå wetagwo wakwa ciako na to å guo wiki makahoma na makagä a njuä rä njå ru nä kä o å rona kanitha-inä kwä na wonje må ingä må no na nä kä o rona tå kä ina nyä mbo itarä njega kanitha-inä ona tå kiuga mbu kanitha-inä nä kä orona tå gä ka maå ndå ma waganu kanitha-inä tondå nä twatigire kå rä a kiugo kä a Ngai nake må cukani agä tå rehera irio junk agiturehera morutani moru agiturehera maundu moru nikei turie ciugo cia Ngai na nigetha muhunjia kwira undu kamuria handikitwo ha auga undu ateirwo mbono raugire kamwira rwimbo ehe uga Bible raugire mathiko rwimbo ni nginya ruge ura mathiko marauga tukaheo mugate tugacoka tugaturia maru rucine na hwaine na thaa ciothe tutirabatara muthinjiri Ngai mahoya maitu macio makabata kagongona no tutiraingira hari hatheru tondu Paulo rauga ni tukuhiririe igite giatha tondå twä na må thänjäri Ngai kuo rä rä a twahoya rä mahoya maitå marathiä direct thä inä wa the holy of holies matuinä nä guo nä wona njä ra nä hekarwo nä kä o mwathani atå rutire ihoya rä a mwathani
akiuga ithe witu ri iguru hekaru hatheru hatheru ritu aria kuria muru uthamaki waku uke ne deke guoni maundu macio mothe mwathani witu arauga nimo mari theini wa hekaru natiga wone uguo niguo theini wa mathayo ithathatu atumone maramwira atiri tuonie kuhoya mwathani ngamera ngo muonia arauga atia mathayo ithathatu mwari wa kenda ni undu ucio hoyaga iyo ithe witu wi iguru in the holy of holies ritwa riaku riamurwo uthamaki waku uke uthamaki wa kristo uroneka theini wa the sanctuary na watho tugathika tukamuigua tugeka atia tukoka tugetikira gukua mutharaba-ini tugathwo tondu no nginya wathikire muthamaki waku uria wendete we ni wikagwo guku o ta uria wikagwo kuu iguru tuheo mothe irio citu cia gutuigana ni makarati ma ni twaheo migate ini ona å tå rekere mathirä maitå o ta å rä a ithuä tå rekagä rä matwehagia nä twakinya thä inä wa kä gongona ni nä twakinya kä gongona-inä na nä twabatithio na ndå gatå tware magerio-inä no gå tå honokia å tå honokagie å ru-inä nä å ndå thamaki-inä waku ona hinya ona kå gocwo tene na tene ningä tå gacoka o matu-inä hekarå-inä thä inä nä twarä kia gå kinya nginya kä gongona-inä mũrata wa mwathani menya å må thä ngwendete tå nyitanä re hau nä ndä renda tå thome danieri nyanya no tå tikå mä thoma må thä tå tirä kia tondå nä wa mathaa na nä ngwenda tå kanoge nä ngwendo ndaijestinde twä no twathoma no nä ngwenda standard Daniel chapter 8 tå gä å ka kå mä thoma rä å korwo mä kä te standi nä getha å re tondå Daniel chapter 8 nä kä roto kä ngä danieri ararota thutha wa kuonio kä roto kä a magegania må no kä a danieri må gwanja kä a mothamaki mothe marä a tå rathomire tä rä rä indo icio ndakwä ra nä cio å honokio waku indo icio na ndä rakwä ra atä rä rä igå cira nä å rathiä na mbere na nä kä o gä gå tå ma tå thome Daniel chapter 8 nä getha å menye nä rä kristo aingä rire hau hatheru hatheru ta må thä njäri gaira må nene na nä getha å coke å menye atä rä rä Daniel nyanya 14 mä aka ngiri igä rä na magana matatå ä gaä two atä a na nä nginya ha ä yo nä yo tå gathoma må thenya wa rå cio rå cio Sunday athani akå rathima nä tå kamä thoma na tå rä kie na nä getha tuone ti itherå kristo wa ngai witå arä thä inä wa hekarå yake theru na cira nä å rathiä na mbere tä rä må rata wakwa gå tigana ciugo ici mwathani akirie gå na nä å gwati må nene må no wä kuo athesaronika wa kerä igä rä må hari wa inya na nginya ithatå na nä getha ngai itw atuä ka wa gå kå rathima må no må no makä ria wa ibuku rä a thesaronike wa kerä igä rä må hari wa gatatå na wa kana menyai må tikahenio nä må ndå ona å rä kå nä gå korwo må thenya å cio ndå gakinya å horo wa ngari å kå tandä te gå kinya onake må ndå å rä a må regi watho atanaguoranärio o å cio mwana wa kå ra å rä a å reganaga na å ndå o wothe wä tanätio na å ngai kana kä ndå gä othe gä tå ragä rio ndå gä kahoywo agä tå gagä ria acio kä rä re agagä korwo aikarä te thä hekarå-inä ya ngai agä tuaga we mwene nä we ngai kä rä a gä ratå ma twä rute wä rute nä tondå kristo akirie gå coka no tå rerwo atä rä rä ndegå ka å horo wa ngari å ka å tambä te gå kinya nake mwana å rä a må regi watho aguoranä rio o å rä a å ikaraga hekarå-inä ya ngai nä kä gä a tå ma tå gwete hekarå ya ngai na tå raria å horo wa hekarå ya ngai nä kä o tå gathoma rå cio må rata wakwa na nä kä o ndagå tiga na ciugo ici ngai nä arenda å taå kä rwo nä tondå ona gå tuä ka hekarå ä no nä yathirire na kristo arä kia kwambwo må teinä rä twahota gå korwo nä twakä te hekarå ingä na tå gacokia magongona mangä marä a matarä mega na nä kä o raigua kwä na må regi watho ngai wa mwega gå teithia nä getha rå cio tå kahota gå thoma twä hamwe twä hote gå thoma å horo wa hekarå tå rä kie rä u rä mwathani witå arokå kå rathima må no må no makä ria må no må no makä ria na nä ikaa nä ingä agå tiga na rwä mbo rå mwe kana ingä agå tiga o å guo tondå watho å rä a ihiana rå cio nä tå kaina rwä mbo na twaina rwä mbo ngai witå nä agatuä ka wa gå kå rathima må no må no makä ria nä rwä mbo rå u ngå rå raga nyone hata twahota kå ina rwä mbo na twarå ina ngai witå nä wagå gwä ka wega tondå mahinda marä a tå rä nä mahinda ma å gwati må nene mahinda macio rä nä mahinda marä a
mahinda manene tukireke tuine rwimbo rumwe tuhoye tuthie hamwe neguo no rwimbo rũu tũkũhoya ino hanini tũhoye hamwe Namakine ya tete Totonye iru gaine rake Ogake anatare kea Kyo namakio pa Moro wa yanche soka O kanata O kanata ashoka We onani Nyango kahe na hodene Ekiro dhombi na time igwa Tuideru onene nyokono Oga makyo ka Oro wa ya jeso ka Thank you, Murata Aqua. Mwadani Akirigo Shoka, na Niagoka, and Onene, okay, at Totuaramusio, between the Russia to teach a mani, Daria da Kenda, and together to Dome Hamwe, na to Nitanere, Gavi to Akuradi, Meketo, Father, they know Aritoran Jesus Christo, and thank you, Mononi, and watch you, Ishio to Eruta, and Undo Aru to Akumuega, like a father to Tauko, ne, Diri, Yao, Nokio, at the Tidero Nikio Ambiri. Hekaru ole we mwambiriria wayo na mwaki wayo na mutu hei plan. Na negeza idu othe tutahuko. Wanu mtukatho ya kunele ketia guka na kudhokodhani ya na negeza. Tuliku one guwaya na kukwetikira. Ona tokaga kwenyehia mbele ya kure turekere na otu here. Ulea othe waigu ando meririe no fafa. Muhehinya wako metahuko. Ugete ni ohide teimenyi na andualeoge ukaguriria toana. Nithank you Radhima mudhikiriria wako. Radhima ale othe maigua. Tuhehinya wako. Tuhewa ini muwega. Tulirika ni otha makine wako. Ririkana mũndũ wothe baba ũracaĩra muoyo na ũrona maũndũ moru marĩa marekĩka thĩ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu mwathani witũ amen amen aya thank you aya thank you